Senator Moses Kajwang, murunawe wa tene David Musila na Atongoria angĩ marathiĩte mathiko ma mũtumia wa mũmbunge wa tene wa Suba Peter Nyakiama, no magicoka ũhoro ũrahĩtana. Mbura nene iria irathandanĩte mwena ũcio iratuanga barabara ya kũguta Sindo, na atongoria ya maragĩa na mũcamo wa mĩtangĩko ĩrĩa mũingĩ ũkoragwo nayo. Hau niho maramũkĩririe mũkayo ũrĩa mũingĩ ũtũraga ũmakayagĩra, na handũ ha kũrehe kĩhonia onao maraitĩka o gũkaya. We the people of Suba, we do not have something that we can call a road. It is a collective shame on all the leaders who come from this region. I share in the shame. We cannot continue to live like this. So I would like to appeal to the government to give the Suba roads priority. People are suffering here. Women can't go to hospital to deliver, sick people can't get to hospital. Andũ a wendi mwega nĩo maracokire gũtindĩka ngari cia atongoria aya gũcihatũra ndoro-inĩ, atongoria ya makiumagara na gũtiga mũingĩ na thĩna ũyũ wa barabara. Mbura ĩno ĩrĩa ĩraire ĩkiura na njĩra nene matũra-inĩ matiganite ma bũrũri ĩranjĩrĩirie na gũthararia mĩhang'o mwena wa Lodwar Turkana, kũrĩa thingo cia njũĩ cia Takwel na Kawalase iraremirwo gwĩtiria nditi ya mũiyũro. Maji yameloa paka kwa makitanda juu hivi. Sasa sijui nitaendea wapi. Kuja mama anapiga nduru anasema nyumba yake inabomoka, lage imejaa hivyo. Aikari a Lodwar maraire heho-inĩ kuona ona nyũmba ciao itinaiguĩrwo tha nĩ mũiyũro ũyũ, amwe ao makiuga matiũĩ ona kũrĩa ciana ciao irĩ. Mbuzi 6, makuku 18 na vifaranga tasijehesabu. Thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũria thirikari cia kaunti cige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩra mũiyũro ũyũ, rĩrĩ ataaramu a rĩera marauga mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.